Nĩ gĩikaro kĩrĩa aigithia ma mũgũnda wa Ndarabi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Voi macokanĩrĩire magĩtetia kĩrĩa maugĩte marabinyĩrĩrio nĩ atongoria anini mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo magĩkĩra iremithia cia waki wa yunivasĩtĩ ya diaspora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ mũthii wa na mbere. Tuliwaambia kwamba hii shamba ni ya Ndarabi na Ndarabi kulingana na msimamo wao wa mwanachama wa Ndarabi community wanasema kwamba hii ni project yao na wataifanya na wataiendesha hiyo project na hawataweza kukubali mtu yoyote aje awazulumu. Aigithia aya maugĩte mabeirwo mũgũnda ũyũ nĩ President Uhuru Kenyatta makiuga nĩ magereire mĩtaratara yothe ya watho gwata ũcori wa maũndũ mothi wa na mbere marĩa megũkorwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 1500 ta waki wa thibitarĩ ya kĩrĩu na ĩngĩ ya kũiga njanjo cia mĩrimũ ĩtiganĩte. No kĩeba kĩao nĩ kuona aikari mekũthiĩ na mbere na gweterera kĩroto gĩkĩ gĩkinyĩrĩre kũngĩtuĩka mbunge ya kaunti ĩyo ĩtĩkũhĩtũkia waki ũyũ. We are here by rightful invitation by the head of government, the president himself, and I don't think there is anything that is going to bar us or stop us, and we are moving on. Our main concern is the young people that do not have jobs. Yes. That's our main concern. Ũkũria mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũbe makĩria ma andũ 30,000 mĩeke ya mawĩra na aigithia aya maugĩte ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũkũria gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene. Lile swala ambalo liko bungeni ni petition ya watu ambao wako ndani ya ranch yetu ambao wana claim kwamba hiyo ni ancestral land yao, which is a lie and inakuwa handled politically because mwanasiasa anatafuta kura. Gũkĩrĩ ũguo, maikĩtie iboya kũrĩ thirikari nene makĩenda ĩingĩrĩre nĩguo waki wa mĩtaratara ĩno wambĩrĩrie, aikari manjie gũteithĩka na kuona maũndũ mothi wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.